Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Podcast. Ĩ mũtumia wa Dennis Mũtara athire kũ? Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria andũ aingĩ maroria gũkũ nenda-inĩ thutha wa Dennis Mũtara kuonekana agĩtwarwo kũrĩa thibitarĩ. Rita rĩa mũico Dennis Mũtara kuonekana me hamwe na mũtumia wake kwarĩ mwaka wa 2021 na marĩ hamwe na Karangũ wa Mũraya nĩ harĩa mathiaga kũrĩa hoteri-inĩ ĩmwe Thika Road magĩthiĩ igongona-inĩ rĩa Dennis Mutara rĩa gũcokia ngatho. Ririkana, hingo ĩno nĩ hingo Dennis Mutara arĩ mũrwaru, akĩrehwo nĩ Jeremy Damaris, agĩteithĩrĩrio, akĩhuana ta acokereirie wega kana ahona, na magĩthiĩ igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. After 2021, mwaka wa 2023 mĩaka ĩrĩ thutha, nĩguo Dennis Mutara arambĩrĩirie gũ Nĩ harĩa Karangũ wa Mũraya arekereirie video ciake e mũrwaru mũno. Na kũrĩ andũ arĩa tuonire a bamĩrĩ arĩa mathire hingo Dennis Mũtara atwaragwo thibitarĩ, andũ maikia maitho mationire mũtumia wake, na mũtumia wake ndarĩ araria. Andũ makorania atĩrĩrĩ, ĩ Dennis Mũtara no matũrainie na mũtumia wake? Ĩ no makoragwo me hamwe kana gwathire atĩa? Tondũ hingo ĩno Dennis Mũtara e mũrwaru ũguo, ona agĩthiĩ thibitarĩ, ona e kũrĩa thibitarĩ, gũtirĩ mbica ya mũtumia wake ĩronekana. Ĩ no makorwo nĩ matiganire? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene andũ maroria gũkũ nenda-inĩ, kana gũthiaga atĩa? No kĩũria kĩrĩa ningĩ andũ maroria nĩ atĩrĩrĩ, Ĩ atĩrĩrĩ, retired Dennis Mũtara nĩ ateithio gũthiĩ thibitarĩ, na Ngai nĩ ekũmũteithia nĩ ekũigua wega. Ĩ hihi gĩtũmi kĩrĩa kĩo kĩa Dennis Mũtara gĩa gũkorwo e mũrwaru nĩ mamenyete nĩkĩ? Ĩ getha mathiĩ marũnge maũndũ macio mothe. No akorwo ĩno ti ndwari ya kawaida. No akorwo nĩ maũndũ rĩngĩ ma gĩbamĩrĩ, no akorwo nĩ maũndũ ma religions ingĩ, na no akorwo nĩ ndwari ya kawaida. No rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndwari ya kawaida, ririkana mwaka wa 2021 Dennis Mũtara athondekwo nĩ acokereirie wega biũ, na mwĩrĩ wake ũgĩkorwo wĩ mwega, na akĩongerera nyama, na andũ makĩona Dennis Mũtara nĩ acoka wega. Nĩ agũrĩirwo nginya ngari nĩ a Mũthee Kĩengei manyitanĩire na Karangũ wa Mũraya. No thutha ũyũ acoka kuonekana e mũrwaru mũno ona gwĩtwara kũrarĩ thĩna. Ĩ hihi thĩna ũngĩkorwo wĩ kwa Dennis Mũraya Mũtara? Ĩ kaĩ gũthiaga atĩa? Gũkũ nĩ gwa Gĩkũ Podcast. Niĩ wanyu Kim Kimzi. No ciũria iria andũ maroria gũkorwo online na ngona tũciarĩrĩrie. Nĩ thengiũ.